Mũrũgamĩrĩri wa Kameme TV, karibu sana harĩ hothe rĩrĩa tabarĩra itu ya mũthenya wa mũthenya Njorua Ciitu ngai kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itu ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya gatano ga tarĩki 18 mweri wa 11 mwaka wa 2022 na ngai kũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria ona nyingĩ kũmenyana makĩria ona nyingĩ gũgĩkorwo tũgĩkĩnorana no mũthĩ tũrakĩnorana maũndũ-inĩ maingĩ makĩgie maũndũ ma gĩbiacara niĩ ngai kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ Gitau Juma wa Kariũki na ũkorwo ũkĩaranĩria nani gũkũ thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV ona mwena wa Twitter @Kameme TV na mwena wa YouTube kũrĩa ona kũtwe live kũu nĩ Kameme TV no ũkorwo na nyingĩ ũkĩaranĩria na niĩ kũgerera njĩra cia kũrĩa kando-inĩ kũrĩa nĩ Facebook yakwa ya Juma wa Kariũki page ona nyingĩ Twitter @Juma wa Kariũki rĩu rĩ harĩa hothe ũrakĩrorera rĩ ngai kũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na Njorua itu ya ũmũthĩ rĩu wĩharĩrie gatondũ Njorua ngũreheire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo gũtũtarĩria maũndũ maingĩ na tũnyingĩ tũkĩmenya harĩa yumĩte na ĩgĩtũtarĩria maũndũ maingĩ megemainie na ũhũri wa biacara kana ona nyingĩ ũigithia koguo harĩa gũkĩrĩ ngai kũnyita ũgeni tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ na hatarĩ gũte marĩgu reke nyite Njorua itu mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Gitau ni Peter Gitau. Exactly. Karibu sana. Asante sana bwana Juma. Hivyo. Ukinyira gatene. Nginya gatene. Akora nutathoroke icai itu ya kora bado mutire muraima njoku no riu no ndo wa bata nĩ gũkorwo atĩ gũcererwo ti kũru bata nĩ gũkinya. Karibu sana. Ndacokia ngatho Mr. Juma Nyonda na Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Yes sir. Twarĩrĩrie maũndũ maigana ona megie ũigithia na ũhũri wa biacara generally na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire kwĩharĩrĩria nĩ atĩ agĩrĩire gwĩka nĩ maũndũ marĩkũ atagĩrĩire gwĩka tutanarika kũu thĩinĩ tondũ nĩ tũkũrika rĩ kĩwambia mageithie manyite ũgeni ũmere nĩwe na umĩte kũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV hamarĩtwo njĩtagwo Peter Gitau Kariũki na ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Olive Limited na Olive Limited nĩ kambuni ya kũigithia ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda nĩ tũgũraga mĩgũnda mĩnene na tukahota gwatũranga na tukenderia andũ na makĩria ya ũguo to ũguo nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga atĩ twĩkaga maũndũ ma survey work consultancy na maũndũ megiĩ maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa mĩgũnda ũguo na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno experience ĩrĩa ndĩ nayo ya thĩinĩ wa industry ya mĩaka mĩingĩ mũno kuma mĩaka 15 nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa industry ĩno ya ũigithia specifically ya mĩgũnda. Rĩu bwana Gitau rĩ ũtanakinya harĩa ha ũigithia rĩ no nginya ko hena kamũtũrĩre wagereire rĩka ũreri waku wahanaga atĩa? Reke ngwĩre ũndũ wa mbere niĩ ndereirwo mwana wa Rift Valley na baba itũ akĩnjĩra ũrĩa mathire Rift Valley rĩ mathire kuma hĩndĩ ya mũthũngũ na tũreretwo na mathĩna maingĩ mũno ndarereirwo icagi-inĩ iria ciĩtagwo forest itanahingwo kũu nĩ Rift Valley mwena wa Eldoret specifically forest ĩtagwo Kaptagat mwena ũcio nĩguo ndereirwo ũguo nĩ ngereire maũndũ-inĩ maingĩ kũu nĩkuo thomeire from my primary school na secondary school no mwena university ngĩũka mwena wa Nairobi no ũhoro wa mũrere wakwa ndarerirwo just like any other person mũrere wa kawaida na aciari akwa mastruggle tũrĩ aingĩ gwitũ timu ya mũbira ũguo ndakora timu ya mũbira era kuingia goalkeeper na linesman handũ ũguo nĩguo nderetwo na ndĩ wa gatano ũguo ndĩ gatagatĩ-inĩ mbere yakwa na thutha wakwa kũrĩ na andũ aingĩ ũguo ndĩ hau gatagatĩ-inĩ na gatagatĩ kau ũguo reke ngwĩre atĩrĩrĩ airĩtu nĩo aingĩ marĩ mbere rĩu na thutha ningĩ wakwa hakagĩa na airĩtu ũguo ngagĩkorwo nĩ ndareirwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka airĩtu na ukimenya ati wira wothe wa kahi nĩ ndaheagwo ũguo I was very overwhelmed nĩ wakoragwo wĩ mũritũ tondũ rĩu maũndũ mothe ma expectwo mekwo nĩ kahĩ no niĩ na gũtirĩ ũrĩa wĩ mbere yakwa ũrĩa wĩ mbere yakwa nĩ mũkũrũ mũno nake arĩa me thutha nake nĩwe wa mũico wa kahĩ tũrĩ atatũ anake atatũ na ũmwe nĩ agĩtũtigire tũtigĩtwo na ũmwe Yes. Rũrĩ thukuru nĩ ũgũthiĩ nĩ warĩkia ũgũcoka ũkĩa Nairobi University. Yes. Na kihinda kĩu kĩa university
muturire wa kuhanaga woka Nairobi hanaga ati hari in fact ni ndi umwe ware aria mari 8 ya mbere wanyita class 8 ya mbere class 8 ya mbere riu ni ithuĩ twarĩ ndu kwari na 6 kwena tene ni mwathiaga from standard 1 nginya standard 7 maima hau uguo magagithie form 1 nginya form 4 magaikia form 4 magathie form 5 and form 6 ithuĩ riu twarĩ gatagatä-inĩ karĩa karĩ atĩ kĩrathi kĩmwe rĩ nĩ gĩakoragwo gĩtarĩ na andũ ĩrĩ rĩitie ĩrĩa yokire thĩinĩ wa secondary rĩ nĩkuo tũgĩthiĩ form 1 rĩ form 2 matiarĩ kuo magĩthiĩte form 1 gũtiarĩ form 2 twathiaga he kĩrathi kĩmwe gĩakoragwo kĩna gap tondũ already he mwaka ũmwe mekire atĩa macereirwo na rĩu twarĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa double intake hĩndĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo university na ũguo hĩndĩ ĩyo maninire ũhoro wa andũ kwamba kũingĩra NYS ithuĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo double intake challenge ĩyo ĩrĩa tũrona na grade 6 na rĩu kairĩtu gakoo ke grade 6 nako gakorirwo nĩ mũbango wa pioneering of a new system no rĩu maũndũ-inĩ mau mothe rĩ ndakereirwo na mathĩna macio maingĩ no ũndũ ũmwe njokagĩria aciari akwa ngatho nĩ gũkorwo atĩ tũtiainamire tũrarĩire forest nĩ gũkorwo na irio nyingĩ mũno tũtiararĩire kana gwĩka atĩa no kĩndũ gũgĩtwo mbeca nĩcio thĩna kũu katarĩ rũgano tondũ hĩndĩ ĩyo ingĩkwĩra karũgano kau ũira wa ma nĩ atĩ kĩratũ kĩa mbere tondũ ndekire ndĩ standard 6 kĩratũ kĩa mbere nginya the colleagues arĩa twagĩthoma nao nĩ mokaga kũhutia tondũ kwarĩ kũndũ remote na hĩndĩ ĩyo indo itiarĩ nyoneki nĩ warũragia na rĩu no university ũkagũthomera kĩ university ũkĩoĩkaga marketing na ũhoro wa valuation land economics maũndũ mau nĩmo ndekire warĩkia university ndarĩkia university nĩ kwambia gwetha mawĩra ta andũ arĩa angĩ kwanjĩrĩria gũtamaki ta andũ arĩa angĩ na kũhacũ reke ngwĩre Mr. Juma nĩ njinĩte nyama mũno niĩ angĩkorwo ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũĩ gũcina nyama niĩ njũĩ gũcina gũkũ Dandora Dandora ndĩcinĩte mĩaka igana ũna ngĩtamaki maũndũ mau mothe megiĩ tũbucĩrĩ na tũmĩkawa tũu twa kioski-inĩ hau nĩho ndambĩrĩirie na harĩa ndandĩkĩtwo tondũ ndandĩkĩtwo nĩ mayanko rĩ ndacokire all day hau oro ũguo rĩ ngĩona hena opportunity client nĩ maroka nĩ maroria niĩ kanyama nĩ ngwendaga na gakima na gũtiarugagwo ngĩanjĩrĩria kũruga gakima hĩndĩ ĩyo gathani kamwe rĩ twakaendagia ciringi 3 ti tene mũno maũndũ nĩ gũteng'era marateng'erire mũno ciringi 3 thani tiga thaa ici gakima gathaĩ ngima ũgũtigia niĩ ndigoka na noyo ĩrĩa rĩu nĩ ngĩcinĩte wĩra nĩ ndutĩte wĩra wa bushĩrĩ nĩ njokete ngaruta biacara cia serious importete mbembe kuma Uganda kuma Tanzania ngĩrehaga na mboco ngĩrehaga Milas-inĩ na ona ngĩitaga gũkũ nyama kĩma hau ga transition kaũndũ ũratwĩra gwathire nĩgetha ume rĩu haha ũgathiĩ haha rĩu kuma nyama-inĩ atĩ nĩgetha ũcoke rĩu gũkĩra nĩgetha nyume nyama-inĩ ndekire atĩrĩrĩ kaũndũ kau gwetete ka ngima ndanjia kũruga ngima rĩ ndonire ndĩrona ciringi 100 rĩmwe mũthenya by that time 100 rĩmwe rĩarĩ rĩnene twarĩ ũhoro wa 90s early 90s 100 rĩmwe rĩarĩ rĩnene mũno na hĩndĩ ĩyo nacio bengi itiarĩ nyoneki tondũ rita rĩa mbere gũthiĩ kũgeria kũhingũra account rĩ bengi mendaga ũribae wĩna mũndũ nĩ ũrakũrire gũkũ no ũhingũre account rĩu twaigaga nyamũ gwĩtwo post bank post bank nĩkuo ndaigaga na ngĩhota gũsave nginya gĩkinya 30,000 30,000 ciarĩ nyingĩ mũno rĩu 30,000 ndona 30,000 na nĩwaigua nĩ ũhoro wa gakima ga 10 ũguo nĩ kagana kamwe ndĩrona ngĩkaga atĩ ũguo ngĩsavaga ndarĩ kuma tene ndĩ mũndũ wa gũsave mũno rĩu transition yakwa yokire nĩ ndahotire kuma kwandĩkwo na mbeca ici ngĩthi ngĩigĩra bushĩrĩ yakwa rĩu ngiuma mwena wa Dandora ngĩthiĩ Kayole hĩndĩ ĩyo Kayole ndĩhana ũguo ĩhana gũtiarĩ ũingĩ wa andũ hĩndĩ ĩyo waringagĩrĩrio nĩ mwene nyũmba ũikare nĩgetha
attract andũ wakwa mũndũ nĩarĩkĩtie flat yake mũrĩ erĩ mũrĩ atatũ akũra wana kinyire mweri no komage yo mweri ũyũ ũngĩ wakoma yo igũ koneka no kanĩka nguo nyingĩ nja oneka kwĩna andũ tondũ nĩ gwari gwĩtigĩre mũno nĩ insecurity kayore twathia na namba yathiaga o ĩmwe tu namba 18 ngari cia Kenya bus by that time no rĩu kumanagia na hau ũguo rĩ ngĩthiĩ tondũ in me nĩ ndendete ũhoro wa ũigithia mũno rĩu ndahingũra rĩ tuo ndagĩcokia ku join college twaikarire tuo ndagĩcokia ku join college nda join college rĩ ngĩgĩtiga biacara yakwa na mũndũ ndĩhokete just a cousin of mine no rĩ ndahota gũka kũrora during the weekend na ngĩconcentrate na gĩthomo mũno no rĩrĩa ndonire rĩu ndiahota kũ multitask so nakĩo gĩthomo nakĩo nĩ demanding rĩ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũngĩnjethera mbeca rĩ na ndigagũtia mbeca nini no ngũtigĩre wĩra ũyũ wĩke atĩa ũthiĩ na mbere yes ũguo rĩu nĩguo ndanjirie hau ũguo na rĩu to ũguo ndĩrake interact na andũ Nairobi na ngona opportunities ingĩ nacio rĩu capital ĩyo rĩu ndahetire kũ raise by that time bado na gĩcagi-inĩ no ndahota gwĩka ũrĩmi wa hapa na pale nĩ ndĩma nyanya ngarĩma kĩmera kĩa nyanya ngakombora kamũgũnda na gũkombora kanjia na kanuthu ni ndĩra support gwitũ reke ngwĩre ũguo na wacino nĩ ini rĩu reke ngwĩre tondũ currently gwitũ mũciĩ nĩ Naikuru tondũ clashes cia 1992 rĩ ciatũkoria mwena wa Rift Valley na igĩtũhũra mũno igĩtũcokia na thutha mũno na maũndũ maingĩ tũtendaga gwĩciria na maũndũ maingĩ tũtendaga kwaria andũ matarĩ mamenya no andũ arĩa a Rift Valley nĩ moĩ he maũndũ magereire maritũ mũno tondũ ng'ombe yaku ũrĩa thaa ici ũngĩendia tuge thikũ ici ciuma kĩndũ 200,000 hĩndĩ ĩyo cingĩaimire kĩndũ 20,000 no wamenyaga nĩ weragwo ũnengerwo 3,000 ũkaigua tu kaboke mũhe 3,000 kaboke mũhe no tondũ ndũrĩ na ũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ ga kũndũ andũ arĩa mũtararia rũthiomi rũmwe na mwĩ thĩinĩ mũno tuonaga rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ na bata by the way ta muoyo waku ũrĩa ũkuma kũndũ kũu ũthiĩ safer ground na rĩrĩa twahotire kuona twakinya Eldoret town twarĩ kũndũ thĩinĩ mũno kwendagwo mwena wa Mũimbĩni nĩ twahotire hihi kuona tuona ũtheri na tũgĩũka mwena wa Naikuru tũgĩthama rĩu mwena Naikuru ya Rift Valley tũgĩthama mwena wa Eldoret tũgĩũka rĩu Rift Valley rĩu mwena wa Subukia no ta mũnyaka ndiũĩ my mom aconnectire atĩa hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩ Nairobi ndĩ mũgeni na twaremwo ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ kũu ona kũmateithia kuma na kũu rĩu o mũnyaka oro ũguo nake ũmwe wa rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ akĩona kũrĩa kwĩna Agĩkũyũ aingĩ ũguo nake ethaga kũndũ angĩũrĩra Ngai tu in his own divine way akĩmagomithania rĩu tũgĩcenjania mĩgũnda atĩa ũrĩa arĩa magĩthiĩ na kũu ithuĩ tũgĩtigana na gũkũ ũyũ wa rũrĩrĩ rwa nakũrĩa Eldoret na ithuĩ mũgĩũka ithuĩ tũgĩũka na mwena wa Naikuru yes nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Biu arauga arĩ tuned Dafri Jerry arauga arĩ tuned kuma Kimbo na kũgeithia mũno na harĩ na mũndũ ũretwo Dame wa Machupa marĩtwa rĩ nĩ maingĩ Facebook na arauga onake arĩ tuned na njĩra kũgeithie thiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũrerorera mũthĩ tũranyitana na mũndũ ũgwĩtwo Peter Gitau nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Olive Limited na nĩ gũkorwo tũtarĩria maũndũ maingĩ megemainie na biacara na ũguo ũngĩkorwo no wende kũgacĩra biacara ona ũrie kĩũria gĩaku na getha ngorwo ngĩmũnengereria tũgĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo Peter Gitau rĩ twakinya haha nĩ watiga wĩra waku ũrĩa waigĩte wa bushĩri nĩ wanengera mũndũ na wa join college warĩkia college rĩ ũkũrora mwena ũrĩkũ ndarĩkia college rĩ nĩ ndambire kũingĩra mwena wa serious nĩ ũkũmenya Rift Valley nĩ kũrĩ mbembe nyingĩ mũno so ndiabataranagia ngorwo ndĩna capital ndabataranagia ta gwitũ nĩ tũhũraga mbembe kuma ngũnia 100 ngũnia 200 ndabataraga njĩre just go convince aciari reke ndware rori-inĩ ũmwe no nĩ ngamũcokeria mbeca cianyu kana mbembe cianyu ũrĩa cigana kahinda karĩa mũkenda ũguo rĩ twagetha mbembe cia gwitũ rĩ ndiakĩanjire kũrehe millers gũkũ kwa Pembe na millers nyingĩ mũno gũkũ Nairobi rĩu hau ndiakĩgĩa na seed capital nĩ ndanjia gũcionjorithia plow back within a short time tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ciatũheaga margin njega tondũ gũtiarĩ na aigithia aingĩ
gũtiarĩ na andũ aingĩ agũri mũno a mbembe makĩreha millers-inĩ na millers bado itiarĩ nyingĩ, twarĩ na unga na pembe, icio nĩ ciarĩ the main millers. Rĩu tarĩu thaa ici nĩ nyingĩ mũno na no wega tondũ nĩ bũrũri ũthiĩte ũkũrĩte. Rĩu nĩ ndahotire gũkorwo nĩ ndona capital njega ya kũhotithia ona ndarĩkia gucokeria aciari mbeca rĩ, ndĩna ciakwa cio nyene cia kũruta wĩra. So my passion ĩtũrĩte biacara-inĩ, though ona ngoretwo atĩ nĩ ndĩrathoma ũndũ ũrĩa nderiragĩria gwĩka, but still nĩ ndĩraigua ngĩgucĩrĩrio mũno mwena wa biacara. Ũguo ngagũkorwo atĩ he ũndũ ndĩrarora mũno wa gwetha wĩra ta mũno nĩ atĩ hota gwĩka. Na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ ndandora no ndakĩhacũrire mũno rĩ, na my brother tũikaraga hakuhĩ nake. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩhikanĩtie, ndakĩrĩ o single. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe Juma, niĩ hakwa ũhoro wa ũteithio mũno tiendete. Nĩ ndararagĩra my brother kĩndũ ta 200 meters, ngahingĩrwo nyũmba na ndangĩmenya, ngarara kĩrabu gĩtagwo Mwarĩci, ngarara kũu ũguo, gũgakĩa, rũcinĩ ngokĩra kũhacũ kũrĩa gwa kũhacũ, ngathiĩ industry area kuma Dandora, ngathiĩ industry area Magũrũ gwetha kĩbarũa itaneka atĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũguo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndaima mbucĩrĩ-inĩ na tondũ mayanko nĩ ona ta ndĩrona tũmaũndũ tũingĩ ũguo, ngiuma rĩu hau ũguo ngĩanjia ngĩra tu ngoro yakwa atĩ ndikwenda kwandĩkwo na ndikwenda kũrĩra na mũndũ witũ. Ũguo na my brother hakuhĩ mũno na mũtumia wake nĩ manyendete mũno, ndingĩahotire gũthiĩ kũmera atĩ ona nĩ hingĩirwo nyũmba. Matiamenyaga atĩ ndĩrakoma kĩrabu-inĩ ici ciĩtagwo tene night clubs, o njetereire gũkĩa ngĩteithagia andũ acio tũwĩra twa hau ũguo, ngĩteithagia gũkĩa nĩgetha njoke njĩke atĩa, wagĩkoma gĩtĩ-inĩ rĩrĩa andũ revelers kana arĩa clients mathirathira, ũkerekia gĩtĩ-inĩ ũgathiĩ. Ũguo mũtũrĩre wakwa nĩ wa kuma hau thĩ mũno, and I really identify, nĩ hota ku identify na mũndũ ũcio wĩ hau thĩ mũno. Na ũhoro-inĩ wa gũkũ advice no hote tu gũkwĩra atĩrĩrĩ, haha rĩ no ũgere haha, to maũndũ mau nĩ ngereire kũhingĩrwo nyũmba, kũrarĩra, reke ngwĩre niĩ he hĩndĩ nona andũ amahehagia mbembe, macinaga mbembe melea kumi hĩndĩ ĩyo twamĩgũraga 1 bob, ndĩakĩrĩ na goro no ta 10 rĩa rĩu. Ici nĩ hote ĩmwe, nĩ bote ĩmwe. Rĩu rĩ ngiuma industry area he kĩndũ gĩtagwo mandathi ma Bama, nĩ kũigua mũiguaga. Niĩ ndĩ ũmwe waragĩra manyamũ mau ũguo raini, tondũ ndamenya rĩmwe rĩaimaga ciringi 2, rĩu wagũtha rĩu rĩmwe ũkaigua sawa. No harĩa ngwendaga kũgwetania ũhoro wa mũndũ wa mbembe nĩ gũkorwo nĩ ndarĩire ira na ũmũthĩ ona ndirĩ na gĩa kũrĩa hihi ndĩ na ta ciringi 1 ũguo rĩ, ndarora ndakora mũndũ ũrĩa ũracina mbembe, ngarora mbembe ĩrĩa ĩikarĩte handũ hau mũno, ndĩgĩkora he mbembe rĩu ĩno nĩ fresh mũno, no ĩno nĩ ũrona nĩ ikarangĩte. Rĩu ndamwĩraga ndemere ĩyo nĩgetha ndemere na nene, no ti ũndũ wa ũguo, nĩgetha niĩ ndethandũrĩra mĩhari yakwa ndarĩa, ndanyua maĩ rĩ to kũimbaimba, ĩkũnyitanyita nda. Rĩu nĩ survival tactics. Rĩmwe mũndũ anjĩraga atĩ nĩagereire maũndũ, ngamũrora ũguo ngakiuga Jehova ũrĩ o gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ na ũru. Angĩkorwo maũndũ mau ũranjĩra hihi we nĩ mogereire, maybe it's worse. Kũrĩ arĩa magereire mathĩna-inĩ maingĩ. Gũthiĩ industry ya Magũrũ rĩ, ũcio ndarĩ itherũ. Ndamenya thaa 2 nyumĩte 5:30, by thaa 2 nĩngũkorwo ndakinya industry area. Ũkombo ũrĩ wakomba hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ-inĩ ma mothe. Reke ngwĩre no thaa ici nĩ ũndũ wa communication ũhota gũkorwo na thimũ ũkũhũrĩra mũndũ, no hĩndĩ ĩyo ũngĩakombire ũtiga ũthire physical he mũndũ ũrĩa ũĩ, tiga thaa ici ngũkwĩra Juma na gũikaru ũru we njikĩria nĩ physically, angĩkorwo ndũkĩũĩ mũndũ ũrakomba ti mũndũ ũngĩkomba. So guo technology nĩ ĩteithĩtie mũno gũkorwo atĩ ona hihi no ũkĩhoya na mũndũ ũngĩ thimũ ũkiuga nĩ niĩ ng'ania njikĩria kanyamũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrakora twetagĩra mbuthi-inĩ, tũgetera mbuthi-inĩ haha raini na ciringi ciaku 3 wetereirie, bado nĩ twaikara mbuthi-inĩ icio twetereire tũhũrĩrwo reverse call.
tondu nginya ciringi ĩyo ndũrĩ ya kũhũra ya gũikia harĩa ũkĩhũrĩrwo no komera hau no andũ marĩ patient by the way ti ta rĩu people are not patient nowadays matingĩkorwo maikarĩte kũmĩrĩria mũno ũguo rĩ gũtirĩ mũtũrĩre itagereire ũcio wa mũndũ wa kuma harĩa thĩ na Ngai arĩ o mahinda make rĩrĩa aiga nĩ agũkwambararia kana nĩ agũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ no nĩ njokagia ngatho that experience ya real life nĩ njega mũno nĩ njega mũno one no hote ku identify na andũ arĩa maragerera maũndũ-inĩ macio na no hote kũma advice ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũtũmaga ũgĩe na ũndũ ũngĩ appreciate Ngai ũkona haha nĩ Ngai haha nĩ Ngai ũguo ũkona ti kĩo gĩaku mũno tondũ wa hĩndĩ ĩyo we was very no that vibrant way mĩaka ĩrĩa ya wĩna hinya wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ niĩ haha kuua ona ingĩruta cati ĩno haha no one hena ĩni tondũ rĩu kũu ndacĩria kana ndathiĩ ya gwĩka atĩa twathiĩ kũruta mĩrigo kuma mbugi-inĩ cia Kenya Railways na mũno cukari twathiaga na andũ a mũhĩrĩga ũrĩa gwitũ from the lake andũ acio me hinya mũno tondũ twathiaga ranji anyita kamũgate ũguo akanyita ũguo ageka atĩa mũgate mũgima ũguo ageka ũguo no rĩu watho wa kuua rĩ watho wa kuua rĩrĩa mũraruta mĩrigo mbugi-inĩ kana maũndũ-inĩ macio rĩ nĩ atĩ nĩ ũroraga ng'ong'o ũcio ũngĩ ũguo ndũkamũhĩtũka ũguo kana wewe wĩ mũhũmu ndarĩ kũhĩtũka nginya ũrĩkuua nĩgetha mwĩgetha inyuothe mũkorwo mwakuua the same number of sacks of sugar or whatever rĩu gatia kĩroko he ndũ na rĩu ta imagine wĩ mũhũtu thikũ igĩrĩ ũtarĩte na ũratwarithio na aya na marokagĩra ngima hĩndĩ ĩmwe ndathire nĩ twathũkũmire mbeca njega by that time tondũ ndathũkũmire 700 nĩguo ndahotire kũrĩha kanyũmba gakwa karĩa ndaingatĩtwo kari kabeca cigana kanyũmba kanyũmba karĩ kama matatũ na ndingĩahotire kũrĩha nĩ arĩa nĩ kũrĩha na 100 mau no ndingĩahotire kũrĩha 100 mau matatũ by that time rĩu wonete 700 rĩ ndũigua ta wathiĩ hakuhĩ mĩeri ĩtatũ ũgĩkaga atĩ ũrĩhĩte rĩu ndathire ngĩta mũthuri ũcio arĩ mũroki tene mũno aimaga o Kĩambu no kagũthĩte kanyũmba gako no rĩu ndaimaga tene no rĩu ndakorire kuburi ĩngĩ gĩkĩmenya ndĩngĩita na ndumo rĩu rĩ aya kambuni gũka kwanjĩrĩria atĩa ĩno yaku ya Olive Limited rĩ he kĩndũ ndatũrĩte ndĩrirĩirie mũno na passion yakwa yarĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo kĩndiri na mĩgũnda nĩ ndendete na nĩkĩo ndathomeire land economics na ũhoro wa gwĩka valuation na maũndũ ta macio surveying na maũndũ ta macio ũguo no kwambĩrĩria ũhoro wa kwendia mũgũnda rĩ ndambĩrĩirie na broti yarĩ ya my sister my sister agĩkorwo nĩ arendia broti yake na ndarona mũgũri nĩ Naikuru hĩndĩ ĩyo niĩ ti niĩ gwetha mũgũri my sister ndakĩnjĩrĩte kĩrĩa arenda thĩinĩ wa broti yake na nĩ tingĩetha margins ciakwa rĩu ndambĩrĩirie ĩyo ngĩhota kũmbũrũka 200,000 o handĩ mĩrĩndĩ-inĩ we ciaku hau na nĩ ndaiguithia mũgũri o hau gatatha-inĩ ngĩona makwa maigana na harĩa wonaga 700 hana ngiri mũtwe rĩu katarĩ kuona rĩu Jehova we mwene acukĩte ategũtũma ngaburĩri rĩu ndambĩrĩirie ũguo rĩ kuma tene ndarĩ mũndũ wa ndiakwa ndĩ mũndũ wa gũsave mũno na nĩ ndacigire na ngĩkorwo rĩu ndĩndanjia kũgatha intelligence ya this industry no ũrendia atĩa ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩa kũgũragwo na niĩ ngamwetha so becoming that person who is bridging between the buyer na seller rĩu nĩyo ĩtagwo brokers na ndĩtĩĩte wĩra ũcio ndĩũtĩĩte mũno ona arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ ndĩmatĩĩte mũno ona kambuni yakwa nĩ ngoragwo na agency arĩa mokaga atĩ nĩo manjethera mũgũri nao ngamahe commission yao of which I really prioritize mũndũ ndiendaga ona gũcerithĩria mbeca ciake provided client nĩ arĩha mbeca ciaku angĩkorwo nĩ mathaa mangĩhotekeka no nginya ũrare nacio nĩ ndĩũtĩĩte tondũ ndani nĩho ndekire atĩa rĩu ngĩthiĩ ngĩhota rĩu gũkĩgũra kanuthu aima hau ndikĩhota gũkĩgũra ĩka ndakiuma hau ũguo rĩu nĩ gũcoka rĩu kuona atĩ
nĩ ndĩrahota kũigithia mũndũ mũgũnda ũyũ waku rĩ no ngwĩkĩre deposit ĩigana ũũ ndaima hau ũguo rĩ ndendia rĩ nĩngũkũrĩkĩria hau nĩho twambĩrĩirie no ultimately kĩrĩa ndaroraga mũno nĩ rĩrĩa niĩ ngahota kũgũra mũgũnda ngona wĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa na ngawendia wĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa na Ngai nĩ watũkinyithĩtie hau tondũ no atũtwarĩte kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Yes. Na biacara-inĩ cia mĩgũnda rĩ nĩkĩ hihi maũndũ gũkoretwo na maũndũ maingĩ megiĩ andũ gũkorwo magĩtunywo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda nĩ mahĩtia marĩkũ mũgũri wa ng'ũndũ akoragwo agĩka? Mũgũri wa mũgũnda rĩ reke ngwĩre process ya ũndũ wa mbere wa mũgũnda. Mũgũnda warĩkia kũ identify mũgũnda rĩ nĩguo ũyũ rĩ nĩ mwaria na mwene rĩ wagĩrĩirwo ona kuonia mũgũnda ũthiĩ kwa registry ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Tuge okorwo wĩ Juja farm nĩ ũgũthiĩ Ruiru, okorwo wĩ mwena wa Gĩkũyũ ndũgũthiĩ Kikuyu, okorwo wĩ mwena wathiĩ na kũrĩa ithuĩ tũkoragwo na mĩgũnda nĩ ũgũthiĩ mwena wa Ngong, nĩ ũgũthiĩ Ngong registry. Maũndũ ta macio no kĩndũ gĩa bata mũno nĩkĩo gĩtagwo the due diligence mũndũ agĩrĩire gwĩka mũgũri ithuĩ tondũ nĩguo rĩu twĩkaga kambuni-inĩ tondũ no ũkorwo wĩ a very genuine investor no wenderio mũgũnda ũtarĩ guo. Nĩ wanyita? Wenderio mũgũnda nĩ ma wĩna mbeca ciothe cia kũrĩha mũgũnda no wenderio mũgũnda ũtarĩ guo nĩ raithi mũno ũkĩenderio. Na ũhoro-inĩ wa mũgũnda hokaga atĩ warĩkia kuonio nĩ mwene mũgũnda nĩguo ũyũ coka ũtanamba gũcommit kĩndũ coka ũkuo ta maita maigana ũna rĩu tiwe ũrathiĩ kũria ũradiri na neighbors. Kũria neighbor mũgũnda ũyũ nĩ wao, kũria cibũ, kũria sub chief, ũkoria nginya kanitha-inĩ no ũthiĩ ũthome kũu hĩndĩ ĩmwe ĩni o kanitha-inĩ ũkoria na gũkũ nĩ nyendaga mũirĩtu ndonete mũthaka na haha mũiguĩte ũhoro wake. You will gather the information ya rĩrĩ no mwene mũgũnda ũcio biũ tondũ kũrĩ andũ metagwo imposters arathondeka mũgũnda nĩ wake na tondũ kwĩ rĩmwe reke tuge ona andũ aya aruti wĩra a thirikari rĩmwe makoliudaga o ũguo mĩkora nĩ kwaga gũtiaga mbegũ njũru o handũ no rĩu wakora atĩ nĩ maracĩte na magathondeka maratathi wakorwo maratathi marorenderio na mũtimo rũciũ gĩũka nĩ marutirwo. So maũndũ mau nĩ mahanĩkaga no reke tũingĩre challenge ya kĩrĩa gĩkoragwo kĩ thĩinĩ wa industry ya mĩgũnda. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ aingĩ na kambuni nyingĩ nĩ iremagwo kũhe andũ document ĩrĩa ĩ bata mũno ĩtagwo title deed. Nĩkĩ rĩu? Ũndũ wa mbere nĩ gĩkĩ nĩwona nĩ twoka kwĩ Juma nĩ twaiguanĩra mũgũnda wake tuge nĩ ĩka 10 ndĩna ũhoti wa kũgũra ĩka 5 ũguo ĩka 5 rĩ no kwendagia broko yothe rĩ ndikũrĩhĩte nĩguo ndakũrĩha 5,000 ĩka 5 ndirĩhĩte no no wajĩtĩkĩria atĩrĩrĩ nganie mũgũnda nyendie nĩgetha hote gũkwĩka atĩa. Nĩ ũramenya atĩ mũndũ ndangĩhota gũgũtransfera mũgũnda ũyũ ũtarĩ ũramũrĩkĩria. Ũngĩthiĩ ũremwo nĩ kwendia ũmũrĩhe mbeca ciake we arĩ ona title original na nĩkĩo igua rũgano andũ makiuga atĩrĩrĩ no twetereire anga mũrĩhe andũ aingĩ nĩgetha twĩke atĩa tũmũprocessere title. Ũngĩenda advice ĩrĩa ingĩkwĩra thaa ici mũigithia wothe mũndũ ũrenda kũ invest thĩinĩ wa mĩgũnda nĩ atĩ we amba wone atĩ mũndũ ũcio ũrakwenderia niwe wandĩkĩtwo title-inĩ ĩyo. Thiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo search. Mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo Juma Mohammed, Juma Mohammed nĩwe ũranyenderia mũgũnda nĩ waigane wake. Gũra kĩndũ gĩtagwo mutation. Mutation nĩ ũrĩa mũgũnda ũcio wagairwo kwanania history yaguo. Ũmbĩra lawyers magwĩtĩrie nginya nyamũ ĩtagwo green card. Kũrĩa kwa green card kũrĩa mĩgũnda nĩ freehold, kũrĩa green card kũrĩa gũtarĩ kwa leasehold ĩtagwo white card. Nĩ ĩkoragwo na history ya mũgũnda. Ate green card nyingĩ na white card. Ĩni. Green card kuna red card. Gũtirĩ red card. Green card nĩ ya wĩra. Nĩ yake. Nĩyo ĩgĩa rĩrĩ ĩkoragwo na history ya mũgũnda from adjudication. Green card. No warĩ na mwene mũgũnda ũyũ warĩ ĩka 100 ũgĩtinangio 50-50
igithie kwingania na ici githi kwingania uguo gicenjia namba eno gikigea namba eno ingi uyu wa 50 omwe ni endetie igathio ikonania nginya riu haha uyu urakwenderia ni uronania niwe green card yo ni uraiga niwe iraiga niwe okore Mohamed iraiga ni Juma Juma no mwana mugunda uriko na hindo green card ino kumiona kwa register kwa registry kwa registrar wa migunda ni ugumekora iyo ni kuhe history ya mugunda weigua ithe ngukukwirite due diligence imwe ni kuthie kwi neighborhood makwira eto no withio na makoludi kuria no already neighbors makwirite mugunda ucio ni wangania ri hindi at least ya ukorwo wi safer na riu makiria uguo riu ni wathie wera ro ya apply nigetha wone green card green card migunda ya leasehold iko na white card ya riu we iyo ni iko na history ya mugunda umite kuri uyu ugoko subdivision igeko uyu riu ndakwira wathie kugo registry nyukura nyamu itagwo mutation tondu mutation ino ni iratathi ria rionanagia mugunda wa subdividirwo atia wagayanirwo atia na agreement ya ririku agreement matikoma nayo agreement ni yumwe kana ku uguo no thirikari wa ati mugunda no wagayanio waingira namba-ini ino na uria kuganagia mugunda uyu ni ngania heo namba ingi njeru gioka uguo waima hau uguo ri ni wagirie kugura nyamu itagwo area map the area map riu no uragura kani we uragura mugunda tondu we akiri wongehenio we muguri wa mugunda wanyita riu ungiuka gwitu kwa Olive thii ugure twira mundu thii wike due diligence yaku ndino reka ginya kira ici search ici ciothe mutation ino kira green card ino rathi kurora ri ndio bado no urarugamirira mbeca ici ciothe kana gutira hindu reke ngwire ni atia raithi ni uhuthire ciringi 500 kana 2,000 kana ni raithi gute 200,000 kana nuthu milioni ungitunyiro hau the process ndo hatunyu tondu haha ri uthia ino ni document igwa thirikari no wanyita area map igwa thirikari mutation igwa thirikari kuonania mugunda ucio wagairwo urari ha thirikari icio ana ni mbeca nini muno ni ciringi 500 atia ni ngiri acha ni ciringi 500 ikiro yakwa ndunginina ona urihite hi wakiri to wakiri makirihagia hi gugwikira maundu macio ri no ungikira we wi wika ri ungithie kuuga ni ndenda kinari ndunginina ngiri ugukorwo wina area map ni ugukorwo wina mutation ya kundu kuria ikite atia na kundu ya kungi matauni ni itaw cadastral map cadastral now ni no kiria riu ri maneno ya tauni ni ri ya tauni ni ri ta guku Nairobi ni kiria gikuo ri ni cadastral map iyo iko very detailed ate yo yaga ginya beacon iyo ginya angle ciayo na coordinates ciayo ginya angles ciayo the latitude and the longitude how go is very exact very detailed no riu guku migunda-ini ingi ya kawaida niko ni yandikagwo approximately taito yandikagwo approximately na ya tauni yandikagwo exact it is exact yo ginya ni degree cigana kaga ikarite uguo karoyo kaikarite degree cigana ona uguo kona kameinama something like that aya nweka search nweka mutation iyo na area map haya riu wagura riu wona ciothe cie sawari cironania uria urakwenderia mugunda ni weri ka mugunda uria urenderio ni uguo kindu kia area map tondu wa riri tha ici ngikwira ndirakwenderia mugunda na guku Gikuyu ri Gikuyu ni nene ingigutwara mwena wa Ruthigiti turi o Gikuyu-ini ingigutwara mwena uyu ungi tugithie na mwena wa Limuru hi turi o zone-ini ya Gikuyu-ini ukumenya atia ti mwena wa Limuru mwena wa Ruthigiti ni area map wanyitha to taito ino ina details icio ni na beno ri uya imite kuna a history ino uya area map ya mugunda uyu ha ikunania exactly it is this place so that ndugatwaro mugunda uigua andu marathire kwenderio mugunda mwena uyu na kumbe uria marenderio nduri ona ku tondu ungikimenya ati taito ino ni ya guku ungimenya riu ni kiro yakwa document icio ni cia bata muno ria muguri wa mugunda arenda kugura mugunda na ka process ikauga tio ya kahinda kanene 1 week is more than enough ni gukorwo because wathi kwa registry just a matter of 1 or 2 days maximum 1 week you have all this document with you uguo ukigura wamenya you are very certain ati mugunda uria ndiragura we haha na niguo uyu niguo ndenderio na riu nguvi ino iganite riu rute mbeca na wigire riu no wigirire hendo no wigirire ukuigirira hendo no wigirire kirio giothe cia kuigirira umukuigirira atia riu
Riu hau niho warĩkia ku identify tondu wakiri athiaga tu gũkũria no wonete mũgũnda nĩ ũrathiĩ gũkirio nĩ onire beacon ciothe wakiri andĩkaga ũrĩa mũiguanĩte nĩ ũiganĩrĩte ũguo nĩ ũreoha na maũndũ maku tondu wakiri ndangĩkĩhota gũkorwo atĩ nĩ arathiĩ gũ verify no ũngĩmarĩha no magwĩkĩre ũguo ũngĩkorwo ndũrĩ na time rĩ no magwĩkĩre ũguo but it's very expensive and there are things that you can still do no wĩkĩre we mwene ũguo rĩ wakinya hau ũguo rĩu nĩguo mũingĩra into agreement agreement ĩno rĩ rĩu mũingĩraga mwĩ buyer na the purchaser na rĩu na mwendia no wĩtagwo the vendor rĩu mwaingĩra mwakĩrana ũrĩa mũkũiguanĩire angĩkorwo kũrĩha cash kana ũkũrĩha within 90 days kana ũkũrĩha within 6 months kana 2 years kũringana na ũrĩa mũkũiguanĩrana na mũndũ waku na transaction nyingĩ cia mĩgũnda cithiaga 90 days nĩ ũndũ hangĩkorwo hena ũndũ eventuality ĩngiumĩra rĩ at least no within 90 days no ũkorwo angĩkorwo he handũ hihi ũtekĩte wega maũndũ mau no meyumĩrie tondũ na kũrĩ arĩa mũgũnda ũtakoragwo hihi metĩkanĩirie ta family kana marendia hihi nĩ ũmwe waku ngia wara nĩeria rĩngĩ mũthuri ũrendia kana mũtumia ũrendia na ũrĩa ũngĩ ndoĩ no kĩndũ kĩa mbere rĩ wagĩrĩirwo rĩu apply kĩndũ gwĩtwo board gũthiĩ kwa board ĩno ĩtagwo consent ya transfer angĩkorwo nĩ mũgũnda mũnene ũrarutagĩrwo tuge uma ĩka 10 ũrarutĩrwo ĩka 1 rĩ wambaga we apply ũcio mũkwenderia apply consent of subdivision mũkwenderia nĩwe ũrenda subdivide mũgũnda wake nĩgetha endia ĩka 1 ũguo apply ĩyo rĩu wakiri onete nĩ ekĩta application ya consent ya either subdivision kana consent ya transfer angĩkorwo nĩ block ũmwe angĩkorwo nĩ takaithi hihi rĩu gatikĩ kũgania rĩngĩ kau nĩ consent of transfer rĩu icio wakoya consent nyamũ icio rĩ no hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũigĩrĩire at least a deposit warĩkia nĩ agĩrĩirwo mũndũ mũkwenderia akũihũrĩria na mbica yake passport yake okorwo nĩ mũndũ ũkĩhikanĩtie na ekwenda spousal consent nĩ very important atĩ maiguithanĩirie na partner wake nĩ marendia kĩ mũgũnda rĩu kumanĩra hau rĩu no ũkĩhota gũkiria mũgũnda waku na ũheo maũndũ mothe ũtransferirwo mũgũnda rĩu we wĩtwarĩre na agacarenda kĩndũ gĩgwĩtwo the original title deed ũkamũtigĩra ũguo ũkamũnengera rĩu nawe ũgagĩtigwo na mbeca nake ũrĩa mũgũnda githĩ ndwagĩcarenda ndarĩ na title original tondũ nĩ amĩcarenda kwĩ ũyũ ũrakĩgũra na nĩ akũ apply kwa board ya mĩgũnda ĩyo maikaraga thĩ kũhĩtũkia maũndũ macio mothe rĩu ũgagĩtigwo rĩu we rĩu no transfer either we wĩ wika kana kũhũthĩra wakiri ũgĩtransfer na maũndũ macio mothe ũkũhatũkĩra nĩ rĩrĩ ũrenderio nĩ kambuni kana nĩ rĩrĩ ũrenderio nĩ mũndũ kĩũmbe kana mũndũ mothe process ya mũgũnda ti kambuni kana kĩ onakorwo nĩ kambuni mũtaratara no ũcio mũtaratara the same process ĩgeraga the only advantage ĩkoragwo thĩinĩ wa kambuni rĩ tondũ he maũndũ maingĩ mahanĩkĩte no wega kũgweta maũndũ maya he maũndũ maingĩ mahanĩkĩte thĩinĩ wa industry ĩno ya mĩgũnda tondũ nĩ tũrĩ andũ aitũ mũno aingĩ mũno me diaspora na board ĩdimandaga inyuothe mũkorwo mwĩ hau mũgũri na mwendia mũndũ wĩ diaspora na angĩkũhota gũgĩũka na hihi by virtual meeting yahota hihi ona gũkorwo not practically possible nĩ ũndũ wa time America metoro tũgũgũ twĩ mũthenya ũguo mũtikera na mwĩ registry atĩ rĩu twĩ board nĩ tuokera tukuone no rĩu andũ rĩ ona gũ sign those agreements they are able to sign and scan them back na mũkahota gwĩka atĩa ũguo ona thirikari nĩ thiĩte ĩkĩmenyaga atĩrĩrĩ he maũndũ mamwe nĩyo twĩtaga special board ũguo special board nĩ thiagwo na yaka apply ona mũndũ ũrĩa ũngĩ atarĩ ho bata nĩ atĩ nĩ ra favor ũrĩa mũgũri mũno tondũ hau naho tondũ we nĩwe ũngĩte mbeca ciake ũrĩa rĩu mũgũnda ndũngĩkĩũra either gũkorwo na mũgũnda kana mbeca na wanyita ũguo maũndũ mau nĩ mathiĩte magĩkorwo makĩhũthahũthĩtio nĩ technology atĩ nĩ ũkũhota gũtũma kĩrĩa mwena ũrĩa mũndũ ũrĩa agacaini na agagĩcokeria rĩu kambuni-inĩ nĩ ĩrĩ advantage na thirikari no ĩrakĩrora atĩ ndĩna buroti 200 na ndĩrenda gũcigarũrĩra andũ aya 200 no ndũkamona mũthenya ũmwe ndũkĩhota kũmona mũthenya ũmwe tondũ nĩ aingĩ mũno
ati umarehe riu turenda guthi board ithuothe ona kuria mangikigana guikara board niku gutire so no riu ni thirikari kio yalawaga kindu gigwitwo the special board ikona undu na apia ri no nitwetekera mugunda ucio wikete but it's costly iko costly kundu kuingi marehagia kuma 12 nginya 15 nginya kundu kungi 20 board icio special no the normal board is just 1000 okay. Mwirori wa Kameme TV no turathi na mbere na kwaranĩria na mũndũ gwitwo Peter Gitau. Peter Gitau niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Olive Limited. Nĩ ukorwo gĩtũtarĩria makĩria megiĩ kambuni ya Olive Limited. Agĩkorwo ndũrĩ na kang'ũndũ rĩ, mũgĩkũyũ nĩ kũigithia. Mũgĩkũyũ nĩ kwĩgira na kanyamũ. Na kwĩgira na kanyamũ nĩ kũigithia tĩri-inĩ kwĩhithĩra. Nĩ ukorwo agĩtũmenyithia ona nyingĩ kũrĩa makĩrĩ na ng'ũndũ ona ciao. Nĩgetha ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩenda ng'ũndũ rĩ to gĩkĩmagenere. Nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ nayo ũkĩgira na kanyamũ kũu. Na no ndĩrathiĩ na mbere kũmona harĩa thĩinĩ wa Facebook, thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, na mũthiĩ na mbere na ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũma kĩũria gĩaku. Nĩ gũkorwo ngĩũria mũndũ ũgwĩtwo Peter Gitau kĩũria kĩu ũkũnjikĩria. Mr. Gitau. Yes. Rĩu rĩ, ta kambuni hena moritũ mũhetũkagĩra inyuĩ kambuni cia mĩgũnda? Moritũ nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa industry ciothe. Across the board. Kana nĩ media, kana nĩ real estate, kana nĩ kwa transport o sector nĩ challenges ciayo. Manyu nĩ marĩkũ? Maitũ ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ. Thirikari cia matũra nĩo county governments. Igakorwo itarĩ na standard ya kũrĩhia marĩhi. Kũndũ kũingĩ mĩgũnda yarĩ nĩ ya freehold na yarĩ ya kũrĩmwo. It's purely agriculture. Nigetha mũgũnda ume from agricultural ũke autuĩke nĩ commercial kana residential nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo change of use. Nĩ ndĩrenda gũcenjia ũrĩa ndĩrekagĩra mũgũnda ũyũ ndũtue kĩna na no county government ĩngĩhota gũkũ-approve. Wagĩcenjia atĩa? Rĩu nĩ igua planning nĩgetha gũtigakorwo gũtarĩ na mĩbango rĩ county nĩyo ĩhetũkagia. County planner rĩ nĩkĩo ũiguaga kwĩna county planner approvals icio cia county planning rĩ ciũkagĩra hau nĩgetha mahote kuona atĩrĩrĩ na watigia bara ya kũigana nĩ watigia handũ thitima ĩngĩgera tondũ nĩ wagania mũgũnda ũyũ rĩu watuĩka buroti rĩ mũndũ wa mũico nĩ arona o mũndũ o mũthenya ena access ya buroti yake ĩigana atĩa ngari nĩ iria iganagĩra maĩ mangĩgera kũ thitima ingĩgera kũ maũndũ macio mothe. Rĩu nĩ ũkoraga process ĩyo some of these county governments ĩkadelay mũno ĩkegucia mũno. Rĩu ũgakora atĩ ũngĩka-approverwo nĩgetha ũkorwo nĩ wakĩhetũka nĩ wakinyanĩria ikĩro icio na no magĩchanjaga mbeca nyingĩ nĩ yoaga kahinda. Ũguo rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngiuga mũndũ angĩgeria gwĩka mũno kana tũngĩhoya ĩtaigithia nĩ maũndũ megiĩ maũndũ mau process ĩyo kũreo na also go standardize. Utigatuĩke county ĩno ndĩrarĩho ndathiĩ county ĩyo ĩngĩ ndĩrarĩho ndathiĩ Machakos ta rĩu ithuĩ rĩu biacara ciitũ cio within Nairobi tũmĩtaga UGB that is urban growth boundary. Nĩ ũgũkora twĩ Machakos twĩ Kiambu twĩ Kajiado icio nĩ county iria irigicĩirie Nairobi na Nakuru mwena wa Maĩ Mahiũ ona nayo irigicĩirie Nairobi we are within that. So nĩ ũgũkora atĩ standard ti ĩmwe they charge different prices. Na ucio ni challenge ĩmwe. Challenge ĩrĩa ĩngĩ tũkorwo twĩ nayo ya thĩinĩ wa ũhoro wa kĩrĩa nĩ thutha ona wa kũrĩkia those compliances ĩgakorwo nginya ũngĩkaheo namba thirikari nĩ ũndũ wa bureaucracy nyingĩ ĩgakorwo nĩ ĩgucagia mũno kwarũkĩtĩra namba na no wame ndwendie mũgũnda ũtarĩ na namba tondũ mũgũnda warĩkia gũtemenga ũheaga namba njerũ so ũgakora bado kaũndũ kau gwekĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ biacara ĩno ya mũgũnda nĩ capital intensive nĩ ĩbataranagia mbeca nyingĩ nĩ ũgũkora mũndũ arenda kwendia mũgũnda wake wĩ block ũguo angĩkorwo uma wa mirioni 100 na uma na mirioni 10 nĩ waigua gakorwo challenge ona gũtuĩka ũhoro-inĩ wa maũndũ mau hihi no mũkĩiguana na mwendia rĩ no challenges iria nyingĩ mũno nĩ gũkorwo atĩ kambuni cia wendia wa mĩgũnda na ũigithia wa mĩgũnda nĩ ciathire na mbere na igĩthonga mbere gũkĩra
county governments. Ũngĩrora planning ya Nairobi tene, estate icio ndĩrakora ta Kayona, Dandora na iria ingĩ cia tene rĩ, mambaga gwĩka all the infrastructure. Gwakorwo kwĩna rami, gwakorwo thitima ĩkuo, street light, gwakorwo kwĩna sewage system, ũguo buroti ici they are full serviced. Inyuĩ mũroka kũgũra mũconnectete kila kĩndũ handũ. No rĩu tondũ urbanization, gũkorwo atĩ andũ nĩ maroka mũno mataũni-inĩ rĩ, nayo thirikari cia matũũra ikĩaga kũ-grow at that pace, ikĩremwo gũkorwo igĩka atĩa, ikĩheana. Rĩu ta rĩu ũgũkora atĩ maũndũ mamwe nĩ ithuĩ twĩkagĩra, barabara icio nĩ ithuĩ twĩkagĩra, yet barabara ĩyo ngũcoka ndĩmĩregister ndamĩcerera gwĩ thirikari, yet nĩ niĩ ndĩreka atĩa, ndĩraka. Nĩguo wĩra ũcio nĩ wĩra wa thirikari, nĩ wĩra wa thirikari. I will register that road, it becomes public. Ũguo thirikari no ĩke atĩa. No rĩu wakora rĩu maũndũ macio ũguo, they don't give us any incentives ya gũkuonania atĩrĩrĩ nĩ mwatũteithĩrĩria wĩra-inĩ witũ wa gwĩka atĩa, wa gwĩka maũndũ maya. We don't get such incentives. Na nĩ maũndũ hihi tũngĩũria ona minister ũrĩa hihi ũkĩrĩ kuo kahinda-inĩ gaka agerie kũrora these stakeholders, andũ aya a ũigithia wa mĩgũnda rĩ, mangĩhota gũteithĩrĩria atĩa, tondũ nĩ mahanyitithia thirikari itemi rĩrĩa rĩrĩ rĩayo. Tondũ kũndũ kũingĩ kwa nĩ kũndũ virgin gũtirĩ gwakorwo kwĩ bara. Ũguo ũrakĩrĩ mũgũnda warĩ eka 200 ũguo ndũrakĩrĩ na bara. No we nĩ wahaibu barabara na waciĩkĩra ũrĩa county government ĩrenda. Rĩu handũ ha ĩgo moke magĩtũrutĩre wĩra ũcio wa gwĩkĩra barabara o accessible, tũtiaiga rami, at least kĩndũ motarable. Ona tũciĩkĩrwo maramu. Wagĩkora maũndũ mau tũtikĩheagwo. The other challenge ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the banking system. Kĩjaria ũhoro wa bengi. Bengi differently they rate real estate na njĩra ĩngĩ ũhoro wa ku-access mbeca. Ũndũ wa mbere mamenyaga nĩ marenda ndũngĩcharge title ĩno na nĩ ũrendia. No biacara yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩyo. Magĩcharge title nĩ kuuga andũ arĩa matingĩhota gũkorwo mena title marona ĩrĩa ĩrakĩruta wĩra ũrĩkũ ũcio. Rĩu ũgakora atĩ some of that rigidity ya atĩ bengi itihotaga ku understand dynamics ya real estate wega, ona wĩna turnover cia igũrũ mũno ũkona ku-access mbeca ti ũndũ wĩna raithi. Ku-access mbeca rĩu ta kambuni atĩ rĩu tondũ nĩ ndakwaya mũgũnda ũigana ũna rĩ na ndĩraruta nĩgetha ndĩwendie rĩ, you can finance me and give me a longer payment period without really charging this, hatarĩ gũcharge mũgũnda ũyũ. Ũgakora maũndũ mau they are very rigid, majority of the banks. So unless rĩu part nĩ atĩ gũtuĩke atĩ client ũrĩa wa qualify rĩ athiĩ appraisal nĩ bengi, yakĩona nĩ arabauru rĩ, ĩmũhe ũrĩa mbeca nĩgetha tũrĩhe. Kũrĩ tũgĩkaga ũguo, no hena njĩra ĩrĩa ĩngĩkorwo raithi nĩgetha one kũmĩki fasten processes ici, tondũ rĩngĩ nĩ ndakĩhota gũkĩrũa mũgũnda no mũgũnda ũyũ ndĩna cost ya subdivision ĩkorwo igũrũ mũno, cost ya gwĩka improvement, gwĩka structures barabara icio na kũndũ kũngĩ na boreholes, tondũ tũkĩenjaga nginya boreholes. Maũndũ macio mothe nĩ cost ĩkwaga upfront nĩgetha ũhote gũ-package mũgũnda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, of which wahota gũkorwo na resources icio. No rĩu korwo bengi no ĩhote ku understand real estate ũrĩa iwakaga, no mahota gũtwarithania na mathiĩ na mbere na njĩra njega mũno. Yes. Wow, nĩtwaigua maũndũ macio megiĩ no tũhe ũhoro mwega na nĩ watũhingũra maitho ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũigithia. No rĩu rĩ, reke tũke haha hegiĩ rĩu kambuni yaku. Kambuni yaku nĩ ya real estate. Hasa ũdiraga na kĩ? Kambuni ya Olive Limited ĩdiraga na ũhoro wa kwendia mĩgũnda. Kahinda-inĩ gaka nĩ mĩgũnda purely tũrendia, na ta ũrĩa ngũgwetete hau mbere nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo survey work na consultancy. But the core business is land selling. Rĩu ithuĩ tũgũraga mũgũnda wĩ mũnene, watũranga tũkendia ciĩ broti. Na kahinda-inĩ gaka nĩ tũrĩ na project cigana ũna as a company. Tũrĩ project na kũndũ gũgwĩtwo Mala, tũrĩ project cingĩ ci mwena ũyũ wa Ngong. Na no wega njĩre athikĩrĩria aitũ tondũ
andũ aitũ nĩ njũĩ nĩ mendete kũigithia mũno. Nĩ mendete gatĩri, nĩ mendaga kumbĩka kagwaci. Na kagwaci gũtirĩ kagwaci kega ga kumbĩka ta gatĩri. Tondũ kau gatunguhaga karĩa hithĩte karĩ rungu gatekũmenyeka. Thani uguo ngiuga nĩ kuga appreciation ya tĩri nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno. Na kahinda-inĩ gaka kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kwĩra mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ nĩ atĩrĩrĩ. Kwĩna kũrĩa thaa ici Olive Limited ĩna mĩgũnda nĩ mwena wa Ngong'u. Na nĩ kũndũ ndorete ngona andũ a mwena aya tũraragia rũthiomi rũrũ andũ aingĩ matimenyete atĩ he ũndũ mwerũ ũkĩte mwena ũrĩkũ ũcio area. Rĩu rĩ kwĩna barabara ĩrathondekwo nĩ bypass. It's a new bypass. Nĩyo ĩtagwo the Greater Southern Bypass. He Southern Bypass ĩno yambĩrĩirie Gĩkũyũ gakinya Reserian harĩa kĩrĩa-inĩ ĩgereire kũrĩa kwa Nyamũ. No rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo the Greater Southern Bypass. No ũngĩthiĩ thĩinĩ wa website ya Kenya nĩ ũkuona all the bypasses iria ciagĩrĩirwo gũkorwo Nairobi. Ĩyo nĩyo ĩtagwo the Greater Southern Bypass. It's at the extreme ya Nairobi. Korwo Mr. Juma kĩrĩa economy ya Kenya ndĩatampirwo nayo. Thaa ici gũtirĩ ona turere ngĩgera Southern Bypass. Cingĩgera na kũrĩa to barabara ĩyo yumĩte kuma Salama Mombasa Road ikũrũkĩte na kũrĩa Konza. Ĩgoka ĩgathiĩ ĩkanyitana kũrĩa Longonot. Wanyita. No rĩu rĩ ithuĩ wĩ Ngong'u town rĩ no ndagĩka 20 ũgakinya project citũ kũrĩa irĩ. Hau niho project itũ ĩrĩ. Twĩna mĩgũnda ĩrĩ thaa ici tũrendia na rũciũ nĩ tũka launch project icio igĩrĩ. Na ũndũ ũrĩa wĩku nĩ atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ the new frontier, yani nĩ kũndũ kwerũ. Ũrĩa wonire area cia Kamakis na Utawala cia rũgo rĩmwe nĩ gũkorwo bypass nĩ yoka kũu naguo nĩguo kũrorete. Thaa icio na andũ manjĩrĩirie gwaka Nyama Choma zone area ĩyo. Nĩ kũrĩa mbaru kũu. Ũracio nĩ wakũnũra. Na no Mũgĩkũyũ wĩ kũndũ kũrĩkũ? No Mũgĩkũyũ wĩ kũndũ kũu. Tondũ nĩonete hena kamweke. Na rĩu ndĩrenda kwĩra andũ aingĩ mũno moke merorere mĩgũnda ĩyo. Mone the potential. Ũndũ wa mbere it's relatively affordable. Ingiuga nĩ relatively affordable tondũ itikĩrĩ na goro ta kũndũ kũingĩ. Na potential ya return on investment. Kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. RIO nĩ ROI. Return on investment is very high. Na gũkorwo atĩ kahinda karĩa ngoretwo kana ta kambuni tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda rĩ. Mĩgũnda ĩyo ĩkoretwo ĩkĩdouble every year. Every year doubling thogora. Kũhena just a good example. 2018 rĩ he project twarendagia by that time oko along that road. Hĩndĩ ĩyo barabara ĩyo ndĩanjĩtie gwĩkĩrwo rami. Rĩu ĩkĩrĩtwo rami kaimĩra Suswa handũ hetagwo Suswa. Arĩa manathiĩ na barabara ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok handũ harĩa he satellite na nĩho dry port ĩrĩ. Hau nĩho barabara ĩyo ĩthiĩte kumĩra. Hĩndĩ ĩyo twendagia mĩgũnda ĩyo 250 an eighth. Thaa ici o hau oro ũguo rĩ nĩho tũrendia 7,000 maite. Matano igũrũ. Magana maigana. It has been doubling. Na bado ndĩrarũgama. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ andũ nĩ marĩkĩtie kũmenya nĩ hakuhĩ mũno. Nĩ hakuhĩ mũno na Gĩkũyũ tondũ hena bara ĩkuma Rũthĩgĩtĩ igĩthiĩ nginya handũ hetagwo Nachu SGR station. Nĩ gwĩka atĩa he barabara already ibaũ ci hau ũguo ĩgũconnect. Nĩ gũkorwo ĩkuhĩrĩria andũ arĩa othe maima mwena wa Narok, mwena wa Bomet, andũ arĩa maithia ũhũra biacara na kũu ũguo ĩkorwo ĩkuhĩrĩria gũka Nairobi na 20 kilometers. So niĩ kĩrĩa ingĩhoya andũ aitũ nĩ mamenye atĩ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Nĩgetha tũtige kũrora mwena ũmwe wa Nairobi tũrore nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa Nairobi maũndũ mareka atĩa nĩ atĩa marahanĩka. Tondũ rĩu na kũu kũndũ kũu nĩkuo kwĩna mĩgũnda mĩega. Mĩgũnda nĩ ya red soil kũu ona gũtirĩ cotton red soil na ũthaka nĩkĩ gĩkwĩre andũ arĩa mendete kĩndũ gĩtagwo views. Ũthaka ũrĩa wĩ kũndũ kũu nĩ mũtambũrũko wa irĩma. Werorera ũkona ũmbi wa Ngai ũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mau makĩhana. Wahanda itherũ rĩkaigana kwa Njogu.
Kuni Narok. Ti Narok. Kiria Kajiado. Iko Kajiado ka. Ndio Kajiado yake yambiririo ha Karen ri. Iriganĩtie na Kajiado. Andu matigecirie Kajiado ri kuraihu. Thutha wa Karen ri. Ni Nairobi by the way. No takuga atiriri. Ni takuga Kiambu town kana Juja. It's the same distance. It is 26 kilometers. Niko kuongerera mwena projects. Kajiado. Kajiado no icio ingĩ projects ye mwena wa Juja Road, Kagudo Road. Andu hegutwa Mala. We Mala is just 4 kilometers. We have projects there. Yes. Ororete na mwena wa estate etago Kamulu Heights. Oro hau oro uguo uthiete oro uguo ri. Kilomita 3.5 ukora we have another project there. Yes. Na riu ri ngide muguri. Ki gutuma njukire ku ngundu kwa kiria kwa mugunda na kwa na mugunda kiria kambuni yanyu. Gitumi kinene muno. Yes. Kiawe ngwire ugure mugunda na Olive Limited. Yes. Undu wa mbere ni turi kindu gitagwo integrity, trust na honesty. Nie undu wa mbere kana ithui ta kambuni tutiendagia mugunda utari na taito. Wow. Utari na taito already. Taito thai ici ngĩũka ofisi yakwa gũkwa cihũrĩte hau safe. Ucio wa Kajiado. Already taito nĩ nyumu. Already taito nĩ nyumu. We nĩ warĩkia kũrĩha ngũgarũrĩre. Nĩ wanyita. Ti ngwĩre weterere arĩa angĩ makarĩha. Aca, we nĩ warĩkia yaku. Ĩno taito. Ĩno taito. Ona ũrathiĩ gwĩka search na taito. So nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo trust itũ tũkoretwo tũgĩkũra kahora kahora. Na ono ũngĩthiĩ even in our Facebook pages kana all our social media pages ndũgĩkora mũndũ akiuga ndarĩ aheo document ũguo tondũ tũkwendagĩria already ĩho. Waigua ti yakwĩra rĩu atĩ weterere. Aca rĩrĩa twĩna mother title nĩtũkwĩraga twĩna mother title na gĩkorwo nĩ ũgũtũhe kahinda weterere tũ process title ici ingĩ o ga plot na title yayo no weterere. No ũngĩigua hihi no igĩrĩre rĩ hatirĩ na thĩna. No our signature is ready title deeds. Icio tukorwo twina cio. Undu ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ tũrorete ũhoro wa mũrĩmi mũnini. Kwĩ mũndũ ũtangĩhota hihi ona kũrĩ ici ngiri icio 800 kana ngiri 500 no twendaga tũka walk nao tũgathiĩ rwendo rũrũ nao. Ũguo nĩ tũrĩkorwo na payment plan ĩrĩa rama favor. At least magakorwo atĩ ona ko nduma nacio theri ni turakũhe kahinda nginya ka mwaka ũmwe ga gwĩka atĩa gakũrĩha according to projects. Kwĩ project tuteanaga nginya mwaka ũmwe na nuthu ũrĩhage kahora kahora provided you raise 30% icingĩ no ũrĩhe kahora kahora na kahora kahora rĩngĩ iroka ngiri 20 kana 15 there about kũringana na pricing yake ya project ũrĩa hana. No rĩu currently project iria twĩna cio he imwe nayo tũkarũnchi rũciũ nĩ igĩrĩ tũkarũnchi rũciũ na Syrian na Syria nĩ rĩtwa rĩa kĩũkabi rĩa kĩmathai kuga a place of peace handũ ha thayũ. Ũrathiĩ kũndũ gwa thayũ. Ona igua kĩcerani rĩ kũndũ gwa thayũ. Wanyita. Ũguo nĩ kũndũ gwa thayũ. Ona woka kũu nĩ kũigua kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Ona werũra kũhana o thayũ. Arabu ĩyo nĩyo tũrendia 650 per portion ya eighth. Ngiri 650 for cash buyers. Mũndũ ũrakĩgũra cash. Akorwo ti cash rĩ akĩrĩ na those other additions kũringana na mĩeri ĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa kũrĩha. Nayo ũyũ ũngĩ naguo gwĩtwo Leisure Gardens ona tũkame launch mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩ tũmahatha. Regire rĩu nĩ yaciara mahatha yongithagio tweri. Rĩu yaciarire mahatha kahinda-inĩ gaka. Rĩu nayo twĩna project ĩyo ĩgwĩtwo Leisure Gardens. Leisure Gardens rĩ umanĩte na ihuti rĩtagwo kana mũtĩ rĩtagwo mũrĩrĩcwa. Mũrĩrĩcwa nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai Leleshwa. Kileleshwa nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai. Kwĩ that vegetation metaga Leleshwa nĩyo nyingĩ kũu. The dominant plant is called Leleshwa. Rĩu twagwĩtanĩrie na mũtĩ ũcio. Ona rĩtwa marũrũi. Marũrũi tanĩ wacera project inĩ itũ guo niĩ rĩtwa marũrũi nĩ mũtĩ nĩ kĩmathai ona waigua marũrũi na nĩ kĩndũ kĩrũrũ. Aca nĩ mũtĩ wĩ hau ũguo taigua riũa na nĩ ĩkoraga handũ na wendete gũkora handũ he mahiga ũguo. Ũguo naguo no mũtĩ. No rĩu rĩ project ĩno nayo ya Leleshwa Gardens phase 3 ndari ya phase 3 tondũ phase 1 nĩ twendetie phase 2 tũkendia gathira phase 3 nĩyo rĩu tũra launch
na andũ aingĩ arĩa magũrĩte na ithuĩ no mekĩre wĩira kana mũkonde ũhoro ũcio atĩ nĩ magũrire one of our projects either phase 1 kana phase 2 na rĩu twĩ phase 3 ũcio naguo tũrawendia just for 780,000 mũndũ ũrĩa ũrakĩruta cash na akorwo nĩ enda payment ĩyo ĩna maximum of only 3 months tondũ nĩ project nini ndĩkĩrĩ nene ĩna broti 79 tu ũguo no problem nĩ broti nini ndio kĩmaka nĩgũcagio kuga nini nĩ ithano aca kono mwendagia broti nyingĩ thendagia broti nini ĩgĩtwo na seriani rĩ na seriani irarĩ broti 400 400 400 okay na rĩu phase 1 tũrĩkĩtie phase 2 nĩ phase 3 ona beti Mũgambi nĩ amaka na mũndũ ũgwĩtwo Mary Size na njĩra ngũgeithie arũgarĩ present rĩu rĩ ũgwa nĩ rũciũ tũrakĩa na mũndũ wothe ona ũraigua na angĩigua no wende gũka rĩ tũkoya andũ kuma haha Kencom nĩ kũrarĩhwo gũtirĩ kĩndũ tũrĩhagia mũndũ ũkũhaica bathi citũ nĩ ũgakora branded staff me hau ũguo ũngĩona branded Olive Limited ingĩra bathi-inĩ icio gũtirĩ mũndũ gũkũrĩhia gũtirĩ mũndũ gũkũrĩhia ũke wĩonere ona nĩ njuga atĩrĩrĩ ona okorwo ndũrenda kũgũra kahinda-inĩ gaka ndwĩ harĩ ũkawone bũrũri ũrĩa ũrakora na nĩguo mũndũ ahingũkaga maitho na reke ngĩũre brother he handũ tũthiĩte tũgakĩrio wara nĩ mũhĩrĩga wa Sara haya na njĩra ĩrĩkũ nyingĩ tondũ rĩu andũ aitũ twagũrire Subaru rĩu tũthiaga road trips tũcindanagĩra Thika road atĩ rĩu twarora ũguo na nyukie tũrĩrĩkĩria Naivasha ũgĩũka kawikendi kau rĩ 50 ndũrĩ 5 kana kĩndũ ta kĩu even more than that no acio rĩke ngwĩre ona rũciũ ũngĩgoka ũke rũciũ lounge ya rũciũ ukore nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ mũingĩ kũu nyũkomaka na nĩnyuo mwamatwara road trip mwamatwara no nao Kameme handũ maigitha rĩu akora percentage nene from our demographics from what we are already we have the records is 75% iragũrwo nĩ andũ acio ũguo rĩ niĩ nĩ ngũria mwana wa kahĩĩ rekei twanjie gwĩciria ũndũ ũngĩ rekei tũgĩe na rĩciria rĩngĩ rĩa maũndũ nĩ rĩu muonere wa maũndũ twĩragwo atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩa yake rĩa wĩthĩ ũguo rekei tũigithie thaa ici twĩna ũigũ ũyũ twĩna hinya wa gwĩka maũndũ thaa ici no ume hana wĩke show ĩngĩ no thiĩ no MC ũtukũ tondũ wĩna hinya nakĩo kĩu wona na thigino yothe rĩ tiga ũthio mũthenya ona ũmwe ũtukũ ũmwe nĩ gĩthirĩire aca geria karĩ ũngĩka na gũtirĩ kĩndũ kĩega investment njega ta kĩndũ gĩtwa mũgũnda wĩkaga ũũ thaa ici ona ũgĩkorwo wĩna mbeca nyingĩ ũigĩte bengi utuko no ithaa 8 no ume hau no thi na ATM okorwo ũkũrutĩte thaa 5 yakwĩra nĩ wakinya limit weterere ithaa rĩngĩ rĩmwe ũkithie ũrute no mũgũnda ona ũngĩtuĩka wanenda kwendia hihi no ũge kũgũra wage kuona mũgũri nginya na mĩeri 3 ĩngĩgathira ũgakorwo nĩ hihi agĩkorwo uma na maũndũ mangĩ rĩ ũgakorwo nĩ wa sober up oiga na kaũndũ gaka reke nyambe ndigane nako tondũ kĩu no kĩo ũrĩa igua Biblia iga atĩ mũndũ mũũgĩ nĩ ũrĩa ũtigagĩra ũgai ciana ciake gũtirĩ ũgai ũngĩ ũngĩhota kũmatigĩra mbeca ũngĩmatigĩra no macini-inĩ ona ũtarĩ ũrathikwo no mĩgũnda koguo andũ aitũ matige gwĩtigĩra kũigithia batige kwĩtiga kũigithia na tũtikerwo rĩu ndaigua rĩngĩ narrative imwe atĩ andũ atũithi tũrĩa tũithi tũtirĩ na hinya ũcio wa kũgũra block cia maĩka maingĩ mũndũ ethwaga harĩa gwĩka atĩa tũrĩa kaithi nĩ igua mũndũ ethwaga harĩa gwĩkinyĩra kũgũra kaithi na nĩ kega mũno gũtirĩ kĩndũ kĩega Ibrahimu nderĩirwo atumia nderĩirwo ng'ombe erĩirwo ng'ũndũ kĩndũ kĩngĩ Ngai amwĩrĩire maũndũ mau nĩ mamwĩrĩire yes rĩu nĩ ngũmũhoya trust kĩndũ gĩtwo Olive twendagia mĩgũnda yothe ĩna title deed ready nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno aitũ me diaspora our clients arĩa magũra kuma kũrĩ ithuĩ na nĩ moĩ atĩ ona angĩenda tũmũtũmĩre title yake nĩ tũmatũmagĩra DHL to nginya atinde agĩũka to nginya kinya gĩka ĩka DHL ĩgũkorwo nginya kũrĩa hena andũ angĩ marĩ mũrĩmo rĩngĩ mũndũ arĩ diaspora arenda kũgũra ng'ũndũ agwĩka atĩa
Riu ri undu wa mbere no atume mundu amurorere endaga atwitikie atume mundu uria etikitie amurorere uguo turaiga niguo kuhana ona niguo kuhana ri hindi ono twambiririe that conversation na andu aingi muno ona no nguonia ha my WhatsApp group andu aingi me UK me US matumaga mbeca they just through the wave or so many other payments kuringana na bururi uri uri aria me Qatar aria me US na aria me Australia acio othe ni turi aingi muno na ni matumaga mbeca ciao direct to our account tondu rithe ndwamenya andu ni mahenirio ni andu ao muno na magikorwo makuite ngoro magetigera kumahuthira as a company ithui that's what we can guarantee them na no okoe na lawyer angehota ku identify no identify a lawyer uria angehuthira bata ndagaikie mbeca kwa lawyer aige kabuni-ini to bado kuri aria bado matari ehokeku o acio andu a legal team makao mahana oro uguo riu ri kuri aria ndeiga othe kuri aria magukura ndakugurire ugiuka ri ni rugaro ruraihu muno na gutiagaga ndiagaga uguo kiria ingikira mundu ni ati ithu twendagia migunda ina taito tiendagia mundu utari na taito na uhoro wa ukorwo twi honesty twajagia honesty from the ground ndigikwira ndakwenderia 50 by 100 woka woya tape uguo uthime ukorwo ni 40 by 8 acha that is the integrity turaiga ati nginya size iyo twakwira neo uguo taito irathoma niguo irathoma na wanyita tutigukwira 50 ugioka guthima 40 by kire wakwira icio niguo cietagwo that's not an eighth it's 50 by 100 feet that is an eighth woka na ground ukena server yaku ona tiga survey ona ndukwenda utindo kimuriha gucia huti nyita haria na withimere nikio kiu kiagia riu riria turikiriria nona mathaa maitu matutengeretie muno riu ri wabici ri mundu akenda guka wabici ri ri no konda akihota guka muthenya wa rucio akingage tandu wabici ya guka ko riu thank you so much wabici citu ci headquarters ci Westlands right opposite Safaricom headquarters handu hetagwo mahiga mairu Westlands ni shero opposite Safaricom ri he shero i hau uguo abatite torathi na kangemi ka torathi na Gikuyu it is on your left so it's just 200 meters from Wayakiwe hau na office citu ire na kibao kinene muno kiandikitwo Olive uguo twi hau uguo ni turi office ingi thiini wa Ngong'u town thiini wa Muguna Plaza twi office ingi citu office ingi itu hau uguo second floor still ni utukora twi hau uguo tundaikara utheri-ini kuria andu maratuona na njira iria yagiriire so our offices are there are open mithenya yothe ya wira Saturdays tuhinguraga nginya thaa thita no riu ta rucio tondu twina lounge rucio tugikorwo twikuo twakorwo ithuothe twi mugunda-ini uguo rucio mundu angioka rucio no atwage no kwa from Monday we are there up to 5 from 8 to 5 na Saturdays from 8 to midday uguo niguo hau na offices twire na hiyo angikohe mundu ngikenda gukihura thimu akenda more inquiries ne tuna namba itu ni 0704 30 30 30 0704 30 30 30 iyo wahura 24/7 horaga tondu ni system uyu wa kweli ni na spread kwe mundu ungi so you will receive our marketers ndio kwamukira na njira njega eni miaka 5 iroka ri wina kiroto kiriku na kambuni yaku miaka 5 iroka Mr. Juma na nä ndä retä kia Ngai nä ekå ndwara na nä ekå nginya hau tondå no tå thiaga ngä teka rå gendo gaka na ndä rakwä ra maå ndå maya nä Ngai ti må ndå nä Ngai nä atä nä ndä raingä ra thä inä wa construction industry ndä renda atä woka wagå ra ndakwenderia mburoti nä tå rathiä rå gendo rå u rå ngä nginya gå gwakä ra nginya tå gatigä ra nä waingä ra nyå mba so ä yo nä yo my next level ya vision na God willing next year kuma mweri wa 6 that's when we are anticipating turatarajia gwika ate kwambiriria
construction to kuri aria mako by the way ni interacted na andu aingi muno wakawa mundu ni very busy na daroneka angiona maundu mau mothe ni agura na wamwira na kwira ndenda nyumba ya muthemba uyu unginjakira ni mbeca cigana ndenda tugathie karugendo kau na muigithia witu na client itu kamwira riu no cabi cio iriku kuri andu aitu a diaspora tondu ni wega kumera uu migunda mingi andu ni magura na makamitiga uguo na kwi watho witagwo adverse possession no ikare ukurite mugunda ugaikara utari na mundu ka mundu uri uramurora mutiri na agreement njega ugakora mundu ni apply no uturite ha miaka 12 uguo nyage gucenjerio na watho ni umutekiritio agarura mundu ucio tuika wake riu ri ni turenda ku encourage our investors aria mena aja ati twina product yao njega muno ati wenda gwaka nyumba ici cia Airbnb ati ni nyumba fully furnished mundu ni aroka agakombora ikameri aigera o tu na suitcase yake na nguo ciake agatiga indo ici ciothe ci hau uguo nigetha one wa investire ri igakorwo ina return irakuhe ndugako tu ni mugunda waikiri oro uguo wetereire appreciate ni manyo ku appreciate no still no hage na kaundu ungikorwo ni urona kanyamu o mwisho wa mweri just going that extra mile ya kuate can you construct for me yes no tweke uguo no tumagiro mbeca I will manage ni tukuma manager keria nyumba icio atukamatumira all the statement cia their source of revenue ira mangiko makigenerate yes thank you so much mundu gitwa Peter Gitau twakena muno kuigwa ni nginya gutuhe motaro macio na mitaratara ya uhoro wigi migunda na nyingi wagitumireria na kumenya makiria iguo twamenya ati kindu kimwe ndamenya nawe ni ati mundu very visioned nikio ndona nawe na mundu ati wendete uhoro wigi biacara na andu makigacira ikio ni kindu kimwe ndamenya na mundu gwitwa DK Wachira wa Matharandile onake ni agukugeithia na mundu gwitwa John Kimondo Mureithi ni agenda kumenya kuria office cianyu ire no agikorwo gitutariria wega muraradi wa Kameme TV tukunyitanagira na mundu gwitwa Peter Gitau wa kambuni ya Olive Limited na agitutariria kuria makoragwo na office ciao uguo no kimacerere haria mwena wa Westlands Wachira ni mahiga mairu sawa mahiga mairu just 200 meters kuma stage ya Shell hau orogu 200 meters on your left to hau gugu na ugo no ukorokiara neria nao na nigetha ukorwo ukimenya ukinyita muno makiria na ugithi na mbere na kwaranĩria na ona kumenya maundu maingi megie ona kambuni yao na thank you muno tukinyitanagira nawe na ndakena message cianyu cuma nyingi muno kura mwena wa Facebook ni uguthi na mbere na kwaranĩria na ithuĩ twae gucokeria ngatho na twacokeria ngatho Mr Peter Gitau niwe gukorwo gitucerere kinya hindi ogito gicoka kuonana ni ri twenda kwajitagwo Juma wa Kariuki until then it's a goodbye thank you so much sir. Thank you asante Yeah.